Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana, mwathani agocwo. Happy Mashujaa Day 2022. Ũyũ nĩ mũthenya wa mashujaa thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, rĩrĩa tũcelebrataga njorua iria ciarũire wĩyathi na andũ arĩa ma contributĩte na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ kũrĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri ũyũ. Nĩ mũthenya wa gũ celebrate andũ arĩa monekanaga marĩ njamba kana marĩ njorua. Nĩ mũthenya ũrĩa tũigĩte tũhana ta bũrũri wa kũma celebrate na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere gũgĩ celebrate kana gũkenerera ũthii wa na mbere wa bũrũri witũ. Nĩkĩo ndĩrenda tũgarũrĩre hanini na mũthenya wa ũmũthĩ twĩcirie ũhoro wĩgiĩ mashujaa, tondũ nĩ wega gũkĩmenya atĩ ona Ngai witũ nĩ arĩ mashujaa make kana nĩ arĩ njorua ciake. Na reke ngwĩre, o ta ũrĩa bũrũri ũmũthĩ ũgũcemania na andũ arĩa mangĩonekana ta ma contributĩte kũrĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri ũyũ makenererwo, ũguo noguo nake Ngai witũ akenagĩrĩra arĩa ake. Ngai nĩ akenagĩrĩra ciana ciake, arĩa anini kana arĩa anene. Na wega nĩ atĩ Ngai ndamakenagĩrĩra ũrĩa andũ a thĩ makenagĩrĩra. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mekĩte maũndũ manene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, no no mage kũririkanwo mũthenya wa ũmũthĩ. No arĩa mekũririkanwo hihi nĩ arĩa mena kĩrĩa tũngĩkĩta na gĩthũngũ political connections, tondũ nĩ moĩkaine, kana hihi andũ arĩa moĩkaine. No nĩ kũrĩ andũ aingĩ mekaga maũndũ manene na matiũĩkaine. Acio no mage kũririkanwo na no mage kũheo mendo. No reke ngwĩre, Ngai witũ acelebrataga arĩa anini na arĩa anene, arĩa moĩkaine na arĩa matoĩkaine. Ngai nĩ acelebrataga mashujaa make. Ũguo nĩguo ndĩrenda gũkũririkania mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ harĩ maandĩko mangenagia na ciarĩ ciugo cia mwathani witũ Jesu akĩaria, aragĩria arutwo ake thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 10 mũraini wa 42. Amerire atĩrĩrĩ, nake ũrĩa wothe ũhe nake ũrĩa wothe ũheaga ũmwe wa aya anini ona gĩkombe kĩa maĩ mahehu tondũ nĩ mũrutwo wakwa-rĩ, ngũmwĩra atĩrĩ nama, ndakaga kũheo kĩheo gĩake. Nĩ Jesu ũrarĩria arutwo ake na aramera ũrĩa Ngai acelebrataga mashujaa make. Aramera nĩ kũrĩ andũ maheanaga ona gĩkombe kĩa maĩ. Ĩ acio no mage gũkorwo atĩ nĩ andũ njorua mekĩte, hihi makahanyũkĩra bũrũri ũkaheo gold kana mageka maũndũ manene, no Jesu aratũririkania atĩ kinya maũndũ marĩa mekagĩrwo hitho-inĩ, marĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩmenya, ĩ kana gũtarĩ mũndũ ũngĩciria no nĩ makaririkanwo, gũtirĩ ona ũmwe wao ũtakamũkĩra kĩheo gĩake. Ũguo nĩguo Ngai aratwĩra. No mũhwana ta mũrutwo wa mwathani witũ Jesu Kristo na mũndũ wendete Ngai, ndĩ haha ngũmĩrĩrie ngwĩre atĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno, my sister na my brother, waneka na andũ no mage kũmenya. No no ngũririkania mũthenya wa ũmũthĩ, matihĩtũkaga attention ya Ngai. Ngai ndagaga kũmona. Tokorwo wanateithia mũndũ hihi e mũrwaru, kana ũgacemania na mũndũ agakũhea msaada na ũkamũteithia, we ona nĩ wariganĩirwo. No reke ngwĩre, nĩ kũrĩ Ngai ũtariganagĩrwo. Unfortunately, andũ nĩ mariganagĩrwo nĩ maheo marĩa manaheo, ĩ kana mawega marĩa manekwo. Na he mũgĩkũyũ oigire atĩrĩrĩ, atĩ andũ matitaraga maheo, maheagwo maimwo. Uo nawe no ũriganĩrwo nĩ maũndũ maingĩ marĩa waneka. No nĩenda gũkũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mwega waneka ũescapaga attention ya Ngai. Ngai nĩ aũririkanaga, na Ngai nĩ aheaga kĩrĩa nĩ arehaga kĩrĩa gĩtagwo a memorial, nĩ aririkanaga memorial offering. Memorial offering nĩ rĩrĩ, maũndũ mega waneka Ngai akamaririkana na agatuĩka wa gũgwĩka wega. Nĩ ũraririkana Daudi akĩũria kĩũria, nĩ kũrĩ mũndũ ũtigarĩte wa nyũmba ya Saũlũ ingĩka wega nĩ ũndũ wa mawega marĩa ndekirwo nĩ Jonathani? Ũguo nĩguo nake Ngai atũririkanaga, akaririkana mawega waneka. Mũkũrũ wanakora handũ ũkamũteithia, mũndũ ũtonaga wanyitire guoko ũgĩteithia gũkĩra bara, mũndũ wastragũraga kana gastragũraga ũgĩkarehera school fees, ũndũ waneka mwega. Reke ngwĩre, my brother, my sister, nĩ njũĩ waneka maingĩ mega makĩrĩte gĩkombe kĩa maĩ. No Ngai kana Jesu aheanire standard, actually nĩ standard aheanaga, gũtirĩ ona ũmwe wanaheana kinya gĩkombe kĩa maĩ ũtakamakĩra kĩheo gĩake. Ũguo nĩguo ndenda gũkũririkania. No age gũcelebrate mũthenya wa ũmũthĩ, tokorwo ona mũndũ ũrĩa wateithirie ndakwĩrire nĩ wega, ona tokorwo nĩ gũkũgarũrũka makũgarũrũkire na magĩtĩki wega waku for granted. No reke ngwĩre, Weka wega nowe weika. Ngai witũ ndariganagĩrwo nĩ wega ũrĩa waneka, na Ngai nĩ arĩhagĩria wega ũrĩa wothe wekirwo. Nĩ kũrĩ mũndũ wetagwo Moridekai thĩinĩ wa maandĩko, tũthomaga ũhoro wake thĩinĩ wa ibuku rĩa Esther. Ũcio ekire wega-ĩ, akĩhithũria hitho yabangĩtwo ya kũraga mũthamaki, no nĩ ũrĩa gwathire na mbere akĩriganĩra, ona ndacerebritwo, ona Heroes Day ya mũthenya ũcio ya mwaka ũcio ndacerebritwo, ona Heroes Day ya mwaka ũyũ ũngĩ ndacerebritwo. Gũtirĩ handũ akinyire akĩririkanwo. Na no ndĩramenya to ũkorwo nawe nĩ ũrigaga, Mwathani, what is the advantage ya gwĩka wega? Gwĩka wega kũrĩ kĩguni kĩrĩkũ? Ndaneka wega na handũ ha kuona mawega ngethaga maũru. No reke ngwĩre, nĩ kũrĩ Ngai ũtariganagĩrwo, na Ngai arĩhaga kahinda karĩa kega mũno makĩria. Hĩndĩ ĩmwe Moridekai atuĩrĩirwo kũragwo, Ngai ũrĩa ũtariganagĩrwo nĩ wega ũrĩa twaneka akĩgia mũthamaki ũtukũ mũgima akĩaga toro kinya akĩmũririkania ũhoro wa Moridekai. Wega waku, my brother, my sister, onokorwo nĩ ũriganĩire, mũthenya ũmwe no ũririkana. Kana kau warĩhire school fees, Ngai no arĩririkana. Mũndũ ũcio wateithirie ũtekũ expect anything in return, mũthenya ũmwe no ũgakinya. Reke ngwĩre, na wega waku no ũgagũcokerera. Ũririkane ũrĩa kwĩragwo atĩ wega ũrĩa weka no ũgũcokagĩrĩra, no ũru ũrĩa weka ndumaga harĩ we. My brother, my sister, this Heroes Day ndĩrenda gũkũririkania atĩ Ngai ndariganĩirwo. We wonaga ta ariganĩirwo, ĩ nĩ ũndũ warora mathenya marĩa ũrahĩtũkĩra na moritũ marĩa ũratũngana namo. Ndĩ haha ngwĩre, Ngai ndariganĩirwo. Ũrĩa waririkanire kũheana gwa Korinelio in the New Testament, Ngai ndariganĩirwo. Ũrĩa wariũkirie Tabitha, aririkana ũrĩa ateithagia thĩni, Ngai ndariganĩirwo. Ngai nĩ areuria nĩ kaũndũ karĩkũ kega gekĩtwo nĩ ng'ania nĩgetha ndĩmũririkane. Na mũthenya waku wa kũririkanwo nĩ ũroka, ndũgakue ngoro. You are a true hero. Thiĩ na mbere gwĩka wega na ũririkane ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra, ndũkanahotwo nĩ ũru, hotaga ũru na gwĩka wega. Happy Heroes Day kana happy Mashujaa Day. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na ũmũthĩ wagĩa na opportunity, ĩka wega, tondũ identity itũ, kĩbandĩ gitũ kĩa mũtĩ kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ kĩ? Nĩ gwĩka wega. Ngai akũrathime na gwĩka wega. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũririkania atĩ ona angĩkorwo andũ manariganĩrwo nĩ mawega marĩa twaneka, we no ũratũ celebrate mũthenya wa ũmũthĩ tũhana ta heroes. Na nĩndĩramenya he my brother na my sister ngoro ciao no ciname maririkana mawega maneka na mationire umithio, andũ manateithia, na hihi andũ acio makĩmagarũrũka makĩanjia kwaria ũru igũrũ ũmegiĩ wa mawega maneka na makariganĩrwo. Mwathani, nĩ kũrĩ umithio wa gwĩka wega, magakinya handũ makona ta atarĩ wega gwĩka wega. Mwathani, nĩ watũririkania ciugo ciaku atĩ ũrĩa ũkaheana kinya gĩkombe kĩa maĩ ndarĩ hĩndĩ akariganĩra. My brother na my sister maneka maũndũ manene makĩrĩte kũheana maĩ. Mwathani, ndũkanariganĩrwo nĩwe. Matikanaruci ngerenwa yao, matikanaruci kĩheo kĩao, to ũrĩa ũtũraga muoyo. We waririkanire Moridekai, we waririkanire Korinelio, ona ũkĩririkana Tabitha, Mwathani, maririkane. We watũmire Daudi aririkane wega wa Jonathani, ndũkanareke wega wa andũ aya ũkariganĩra. No magatuĩka a kũgetha wega, tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩratwĩra atĩ tweka wega nĩ ũtũcokagĩra. Nĩkĩo nĩ ndamarathima, marathime thĩinĩ wa bamĩrĩ ciao, marathime thĩinĩ wa ũtungata wao, thĩinĩ wa mawĩra mao, biacara ciao na maũndũ marĩa mekaga mangĩrotherema, tondũ nĩ metanĩtio na rĩtwa rĩaku. Nĩkĩo nĩ ndamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia, amen, amen. Nguga Ngai akũrathime na gwĩke wega. Happy Mashujaa Day. Ndũkananoge nĩ gwĩka wega, tondũ weka wega nĩwe weika, na weka wega ũrĩa weka nĩ ũgũcokagĩra. My sister Anduta, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ndakena nĩ message yaku. Ngai agũtuge ona nĩ ũndũ wa wega ũrĩa wananjĩka na ũrĩa waneka ministry ĩno ya Charles Peter Inspiration, na makĩria mũno Rwĩga rwa Mana. Ngai amũrathime na mũke mũtinde thayũ, mwĩ kĩrathimo, na asanteni sana. Thank you mũno.